Rũrũ Primary, nĩ mũmemba wa bodi, nauga nĩ akamũsupport mũgĩthiĩ kwao Rũrũ Primary, tondũ kũu nĩkuo kwao. Na one nĩ mũrathiĩ Ongieki, nauga nĩ akũmũsupport. Asante. Yes. Wonderful. Yes, Kagoda from Sidian. Sidian Bank. Sidian Bank. Ageithĩka mũno. Thank you. Nĩ brother ya nĩ brother ya Munyori Fuku ũrĩa wa State House. Oh, Munyori is my good friend. Yes, he is his brother. Ah, that's good. Yani. Nĩguo Munyori nĩ tũrutĩte nake wĩra wa Uhuru mũingĩ mũno. Ĩ mũingĩ. Ĩ, ndĩ ndarĩ coordinator kũndũ kũrĩkũ. No, he's a good man. Oh, he is a good. Actually, kwa othe nĩ ega. The brothers, I know them. Othe nĩ, they are good people. Aye. Just like their dad. I hope to meet the brothers as well. Their dad nake nĩ ũmwe wa anjĩrĩria thukuru ũcio wa Rũrũ Primary. Ah, abarikiwe sana. Tondũ andũ a Rũrũ mathamire kuma Mĩoro. Ĩ, nĩ maciarirwo kuma Mĩoro Primary. Na mũkĩmaumagaria. Na tũkĩmaumagaria. Ĩ. So they are good neighbors. Ĩ. That is incredible. Karisu wa Vista uga nĩ akuongerera mbu maguta. Ah, akĩrĩ hega hau. Thank you. Ĩri no kũragĩra. Ĩ, nĩ kwagĩrĩte biũ. Oh yes. Ĩ, na rĩngĩ andũ maririkane mabuku tũrakuĩrwo nĩ kĩrĩa atĩ Wimba Media. Ĩ, nĩguo. Waigua wega, nomenya ũkĩingĩra handũ rĩu wĩna rori, andũ acio nĩ makona tũtirĩ kau. Ĩ, no, it's a serious thing. No, it's a Nĩguo. serious thing. Nĩguo. Ĩ. Nĩ nyendaga kĩrori kĩu gĩakwa gĩkaruta wĩra wa rĩrĩ wa kũnyitĩrĩra andũ, tondũ ithuĩ nĩ gũcuĩra twacuhagĩrĩra twacuhagĩrĩra rori mũno, wamĩcuĩra ũkauga no ngagũra kĩ. Ĩ, aku. Ngai nake ndakĩrĩ mwega. Ĩni. That's good. Oh yes. He gũtukire ĩ. Haiya. Ĩna 44. Ndio. Yeah. Rĩu rĩ, Ĩ. nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie na andũ matige kũrikania itĩrĩ. Ĩ. No ũcio ũratindĩka maĩ hema-inĩ, please. Mwena ũcio nĩguo ũrĩa atungatĩri. Ĩĩ. Mainamio ũroretie thara-inĩ. You see, teno kwĩna heho rĩ, the source of energy has since have since changed, tondũ thikũ ici ũngĩaria ũhoro wa LPG gĩcagi rĩ, you will make some sense. Rona okorwo ndũkũhũthĩra terminology ĩyo nditũ ya liquefied petroleum gas rĩ, uge o gas rĩ, you will relate. He hĩndĩ ũngĩaririe ũhoro wa gas, ĩĩ, nĩ andũ nĩ makwĩhũgũkagĩra. Gas was almost a foreign term. Especially rĩu ndũnyũ-inĩ cia icagi. Actually, ona it was considered a very lucky thing mũirĩtu kũhika kũndũ ũgatuĩka atĩ kũu athire kũrugagwo na ngasi. It was even an item in functions. Nĩ mũramenya ũyũ, ũyũ nĩ Cecilia. Tene twamwĩtaga wa maingĩ, no rĩu nĩ Cecilia wa Wachira. Na nĩ wega airĩtu mũmenye mũndũ angĩthoma na ahane ta mũndũ wĩna kĩharĩro, nginya kũhika nĩ ahikaga kũndũ kwega. Ũyũ maikaraga undirĩ nĩ thiĩte kwao gũtiakagio mwaki wa ngũ, marugaga na ngasi. Rũgongo ngasi nĩ yakinyire. Ah, Actually. Ngasi nĩ yakinyire rũgongo, angĩkorwo nĩ mĩoro kwendagio ngasi. Na maũndũ mateng'era ihenya mũno, tondũ rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ anini in high school rĩ, ngasi ngwĩciria yanjĩirie Mũrang'a taũni. And it was seasonal. Actually, the few mahũthagĩra ngasi, waiguaga mũndũ auga rĩrĩa agathiĩ ĩrĩa yathiĩ na mbiri. Rĩrĩa agathiĩ mbiri rĩ, no cionekagĩra mataũni maya rĩu metagwo county headquarter. Actually, nĩ twahanaga ta andũ mahũrwo nĩ nguruneti tũkĩgegera mwaki wa ngasi tũthiĩte gũcera kũndũ. Ũkari ũrakana atĩ wa mburu. Na ndũrĩ na ndogo. Ũrahamba fu. No aya ngima ya gĩtherũka ndagĩka icio ngai au nĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ tabletop. Aca. Tabletop ciũka thutha Cioka ũyũ. Thutha ũyũ. Maũndũ manjia gũtuĩka affordable. Tene ngasi yarĩ ngasi ĩrĩa ya kũrũgamia. The cooker. The cooker. Cooker ĩrĩa ya kwĩrũgamia. Yes. Ĩ. Ah. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ common source of energy was firewood. Na tũgĩthoma nĩyo yarĩ most relatable. Yes. Ona nĩ waigua ũkoka kũrĩrĩria mũndũ ũkerwo athire kĩ, athire ngũ. Ngũ za ũcio warĩ wĩra na nĩ wĩra wa hakuhĩ o mũthenya. No, it's daily. Okay, there are families that would organize themselves. Rĩu nao arĩa makĩrĩ na ũritũ wa either wariĩ wa ng'ũndũ, ũritũ wa mũhuko, nĩ mamathaga ngũ in bulk. Yes, kana andũ akoraga ithe rĩ nĩ arĩ bikabu na ndathũkũmagĩra kũu gĩcagi akorwo Nyairobi, nĩ ainũkaga na bũndi ng'ima ya kĩ? Ya ngũ. Ya ngũ cia kũgũra batũrũ. Ũkĩigua atĩ nĩ arageirie kinyona arakua ngũ cigekĩrwo itara. Those homes were few. No itiarĩ mĩciĩ mĩingĩ. And those demigods would watch you starve gũkĩra makũhe rũkũ rũmwe. Na rĩngĩ nĩ mĩtĩ yagethetwo mũgũnda wa thirikari. Yes, kwanja mũno. Public resources. Yes. Ta rĩu ĩno ĩragethwo bara ĩno ya Naivasha ĩno ĩrakuo. O na kũrĩa Ndaramea. Ũgakora rĩu mũnene waku aihũrĩtie ngũrori gwake. Hena ngũ cia mĩaka 2. Rĩu nĩ gwathiaga ũkagĩa heho biũ, ũkagĩa scarcity ya ngũ. Rĩu rĩrĩa kwĩna heho na ngũ mĩtĩ ndĩũmaga. Ngũ ici andũ mathiaga kuna. Itiũmaga. Yes. Rĩu hau nĩho wakoraga the lazy bones, tondũ ngũ ici was a matter of foraging. Ĩgwetherera. Kũharĩrĩra ũguo. Yes. Rĩu angorwo nĩ gũkiurĩte rĩ, ona irio ũngĩharĩrĩra nĩ njigũ. Yes. Rĩu the lazy bones rĩ, nĩ wakora rĩu magĩota public utilities. Ũkaigua gwĩtangathwo kanitha-inĩ. Nĩ tũroria please andũ a itũra rĩrĩ mwĩrore gĩcicio-inĩ, mwĩrore wega, mwĩyũrie atĩrĩrĩ, wakorwo nĩwe wĩkĩte ũguo wĩyorote, wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩrota rũgiri rwa thukuru. Akoraga ikĩngĩ ikũrĩtwo na raini. Rĩu kwanja ikĩngĩ rĩu nĩ ciakanaga ta ngasi. Rĩu nĩ kĩũmũ. Nĩ ũru mũno igũta cia itũra igiotera ciana mũthingi wao wa gĩthomo. Rũgiri rwa thukuru mwena wa itherero rwĩ thĩ ruothe, na manjĩtie mwena ũcio tondũ nĩho he mũgumo mationagwo. No nĩwona ta rĩu mũnanda. Cattle dip. Yes. Waigua nĩ tũragĩa na thĩna wa kũrora ng'ombe cigĩũka ndibu. Ũgakora holding area nĩ njote, nĩ njote hakuhĩ yothe rũgiri. Nĩ muotete itonyero rĩa mũnanda. Na tũraciĩ twĩho twakagwo twa gũthecera ng'ombe. We mũthuri watangathaga ũrĩa gwitũ nĩanyanyaga andũ akauga gũkũ andũ nĩ marĩota mote kobo ciao. Nĩ ũgũta. Iarĩ nginya na kĩnyanyo. Mote kobo. Kwanja gwĩ nĩarakarĩte mũno. Akĩte akauga nĩ tũramenya wega, please, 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 thirikari nĩ ĩraria ũhoro wa connectivity ya itũra rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ, gũtingĩcoka gũtuĩka nĩ kũrotwo mũgogo. Acio nao ũguo ta mũgogo nĩ gũthiĩ mũno. Mũgogo nĩ wotagwo. Nĩwona mũgogo? Ideally, ndĩrotwo ĩno ĩkomete. Ti mwarĩro. He andũ volunteer merutagĩra, magoka na ta mĩhũa. Makarũgamia na makahũrĩra kana makoha na kĩ? The back of the mũthandũkũ is called what? Ndigi cia mũthandũkũ. Yes, makoha wega. Such that on one side, O wĩna ha kwĩnyitĩrĩra. Onokorwo ti kwĩnyitĩrĩra rĩ, it gives you the psychological feeling that hena kĩ? Mũgogo wĩna guardrail. Is a barrier. No, rĩu kwĩ andũ mokaga ũtukũ makauna ngũ kĩ? Mũgogo-inĩ. Those are enemies of the community. Mũgogo ũcio atumia na ciana nĩ maragiĩka nĩ ũndũ wa balancing no tenderu. Kaingĩ korwo handũ hatakinyaga riũa mũno. Wega biũ. Rĩu nĩ ũtenderaga. Nĩ mũbatiĩ gũconoka mũno mũgĩota ndaraca. Itiki nĩ rĩote. Na tiga twĩ kĩgongona-inĩ nĩ ingĩamwĩta marĩtwa unprintable. Tondũ ũcio rĩu nĩguo twĩtaga ũngoma. Ndũngĩota ndaraca ĩragerwo nĩ ciana igĩthiĩ thukuru. Andũ makĩringia kahũa. No konia mwaki ũcio hĩ. No, there were some people who marĩ na gĩkombe kĩa laziness gwatuĩka atĩ nĩ motire riko. Teguo ta riko. Yes. Mambũrire mbito cia riko rĩao magĩota. Yes. Makarĩtaga. Oh, those ones should be studied. Ũraiyo rĩu rĩna one third ya the initial structure. Rĩthoretwo. You can access it from any side. Na kaũndũ kau wakoraga it starts from the father of that home. The laziness is hereditary. Ona manjagia gwota kiugo. Ĩĩ. Magoka mokĩte. There are people who would shamelessly have their car out, their cow outside. Tondũ nĩ motire kĩ? Nĩ motire kiugo. O wota wa gũthiĩ kĩ? Gũthiĩ ngũ. Kiugo gĩathira rĩ, makanjia gwota rĩu ciaga cia ngũkũ. Na mĩbomu ya nja. Na andũ acio matiarigaga tondũ wĩ kĩmera rĩ, marugaga na mĩcakwe. Very lazy people. Mĩcakwe yathira makarũka infrastructure. Makanjia gwota rĩu miundo mĩsingi. Na public amenities. Makanjia gwota affordable housing. Acio nĩo wona magĩota public amenities. Ũkaigua nginya kaũrũbaũ kanyitagĩrwo nĩ andũ kanitha magĩkũrũtithia ndoro. Nĩ gathire gĩtuo ngũ. Nĩ gatuirwo fuel. Atigia ndagĩka 6 thinacara.